Ndina Kihoto na ndamwira no turi ina ndamuhoera rutha gwi mutungatiri. Ndia hoera rutha tuine nawe. Rwa kosa. Hathira thina ria tukuina. Tugine rwa kosa ri. Mimi sina shida. Gacho kigatho ni ndo nyitaniro waku ni ndo gucagura Kameme TV. Umuthi ni kwi Favorite Friday kuria tucokagiria Ngai gatho tondu thoko ciothe hingagwo mugoka guku ni ndo wa Ngai gutwendana nigetha tukaina tukariganirwo ni mathina mothe na tugathie na mbere na kugoca Ngai tukauga gutire mundu ngi ohana take tondu ni atwendete muno na nguririkanagia muthenya ati uria wi thiini waku ni munene gukira maundu maria mothe uracemania namo makuira makuinyarara makurumwo makuimwo we niwe mwene fedha na dhahabu ciothe ni ciake koguo ndukana make ukiraga ugathie ugatungana na irathimo tondu bururi uyu ni witu ithuothe ndasikia na riu ri thiini wa studio kurunga igire twina mundu ugwitwo Albert Gatuma uguo ni kana Kihoto haya koguo ni uri nguo ta ici eni ndiuga ni uri ta ici indi kuhana atia ndi no gutumithia haya ni gutumithia ici cia gutumithia niguo yes kuhana atia tikoru ni ukoragwo wi sawa kabisa ndagĩũka gũkũ ndĩ mũgũrũki na ithuĩ tũranjĩtire ũreta mũndũ nomo ndikĩrĩ gũkũ ndireciragia ũgũka ũguo haya ndũkĩambe ũgeithania haha nĩgetha maũnio nawe wĩ biũ we mwĩroreri wa Kameme TV ndĩndakũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Albert Gatuma mũrũthi ti Gatũma is a kadak Gatuma ate mũrũthi lion yes ala waciarirwo ku niĩ njereirwo kũrĩa nyanjara-inĩ cia Mount Kenya koguo nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ handũ hetagwo Thaya kũrĩ gwĩtagwo Karema location sub location nĩ Gura ngagĩciarĩrwo kũu ngĩendagwo nĩ Ngai na andũ nĩguo mamu wanyu na baba wanyu metagwo muthee wakwa ndutigwo gitagwo mũrũthi mai mamu etagwo Rusi na ndamageithia muno ni ndamenya ni mayenjirorera mekuria mucii me muoyo niguo na riu ni njui ni tugwetherwo kindu kimwe tungiambia na ndaka video kamwe ga Kihoto nigetha tukorwo tukigia ngieria yagirire makimenya Kihoto no tukimenya Kihoto no twambiririe tuone Kihoto no Urokete haha niki mia wadigone ria twatiganire ri rira ndari haria kamukawa-ini ri muthenya uria ri ndacokire ngibutwo ngai gwatuikire ndanyumagiria mandathi meri o muthenya njige mukawa ngibutwo ni ndabutirwo pole sana tugithii wakire mucii ko gwitu mucii nie kwanyu ndingĩũka mũikaraga nau ina ciari akwa kũu ndingĩũka nĩ njikara na ciari akwa nĩguo korwo na ciari ĩyo kwenja baba guo na maitũ guo kwaya nĩ korwo na ciari na ona kaba ũngĩranjĩra njũke maitũ guo arĩ kuo no ndũkanjĩre thoguo arĩ kuo we ndũkamake nĩ mwagire thoni ena kenyuĩ mũgeithie kumagara nĩ ũguo nĩ nguga mbu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩia indo ciene abana niĩ ndirĩ mũici maitũ taumagara ndirĩ mũici we ona hĩndĩ aicia ngũkũ aya mwanake ũgĩrĩte kĩ ũcereire mũrũ matibũ kĩbandĩ kĩa nyũkwa mbaru ya coguo nĩkĩ ũgĩrĩte na nĩkĩ ũrenda ngũkĩte gũcera nĩkĩ waya neke waya ngũrekereria ndiaga mũthee nĩ thoguo gũkũ ngombe ciakwa gũkũ iraciara kana gakora ruga gũkũ gũkũreka nyone gũkũ ngĩ no racenjania rekere waya ndiaga mũthee na nĩkĩ ũrenda gũkũ niĩ ngũkĩte gũcera rau warikaria ku gũkũ nĩkuo kwa mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo Mori-inĩ ũmũĩ atĩa Mori-inĩ twamenyanĩire rĩrĩa athomaga college mokaga kũrĩa irio harĩa ndarugaga na ũguo akora gũkũ mũciĩ ndakora mũtumia ũrĩa hau wete mũici we niĩ ndirĩ mũthee ndiaga mũthee ndirĩ mũici na no akora gũkũ mũciĩ nĩ ndakora mũtumia hau rĩ anjĩra tikuo gũkũ akwa tikuo gũkũ tikuo gũkũ tũcoke oru no kondũkĩte nĩ ũrenjĩraga atĩ ngũkũ irekagia matumbĩ ndikare itumbĩ ngũkũ gũthaume rũkũ gũkiuraga tũthiĩ onake nĩ ũmuonete ĩra mwathani nĩ ũroka mwanake athikwo njuma nyuma gũkũ mũthee biũ ndagũthaitha nyumanie gũkũ mwanake ũkũringana na araria rĩ ũyũ uma gũkũ ndakwĩra ndimuonete niĩ ũyũ ndimuonete
arakĩnjĩra kũragia mori-inĩ wĩyũmĩrĩrie nĩwandorehera tike nĩwoira nĩ wĩna guo mbere ya mwanake ũnyambe ngũcũne gĩtĩ gĩakwa gĩtigoikaĩrwo ngũgũkunĩka rohe we ũhana tarĩ gũcenjania wacenjanio brotherhood kalia sinie kalia si ũrenda kũmuonia atĩa taikara thĩ na gĩakwa gĩkũ egĩkĩ cui ũrehe gĩakwa basa mwĩhorithagia nĩkĩ mbuga nĩ kũgwa mũragũire mũtumia ũkwĩraga we nĩ ta mũtumia wa gũcongwo kũndugagĩra kĩokati nĩwe nyina-ĩ mũkuo ũrĩa hana atumia nĩ ũru mahana rĩ wewe atumia mahana ngora cia nguo baba ngai kĩrĩa ũkire ngai ũkire nĩtũgamĩaga nu barabara na mũtirĩ thoni ndũkende ngũringe mbere ya mwana na ũyũ ũramoria kĩ ĩno nĩ mĩtuara kũnginya kwaga thoni we atĩrĩ mwanake ũnjĩrio wĩtagwo atĩa Njĩtagwo Kĩere. haya warigia ũyũ nĩwe Kĩere mũkamenyana mũkonana mũkaiguana kaende ũkire rĩma ya ngai Njũkire tene. ũguo nĩmegire gũkũ Nĩnjũkire ndamenya. Ndoka. nĩkĩũhetwo nĩ ũrĩ thoni coka harĩa ũrakwa kamataneni atĩrĩrĩ mama wangai ndũngĩmenya kana nĩ theci arĩaga kũrĩa theci tigainĩge nĩ maũndũ marĩ makahoete arĩa arĩ na theci mũgũnda agacoka ũyũ wana ũyũ ũcio waku waigĩrĩire gũkũ na nĩwagimaria ndikwenda wana ũcio waku Mathĩ ndũnyendete gũkĩra mathĩ ngũthiĩ gũgũtagĩra gĩthamaki kĩrĩho. no ndamũthondekage inyuerĩ wakĩra akuire ona ũngĩthondeka ndingĩigua ũndũ rĩu-rĩ ona ngũkũ nĩrareke tira nĩguo ũgũnakara itumbĩ ngoda arabu rĩu nĩũkũrĩa itumbĩ kana rĩakĩ ndararĩa nĩ hana itumbĩ niĩ nĩũkũrĩa itumbĩ rĩa ngũkũ hana itumbĩ niĩ tũtũkombithie matũ matatũ ĩtia rĩmwe hau gagweta ha mbeca nĩ ndĩracaga atĩrĩ ikara ona ndi haiya ayaya batĩrĩ Jehova Mwathani nĩtuoka mbere yaku mahinda-inĩ maya ma thabarĩ cũthĩria Mwathani mũndũ gwĩtwo cionaga nĩonete wĩra wa petro Mwathani akinya kũu baba mũrenge guoko gwa kũiya baba nĩtũkenda agĩcoka ũkĩarĩ mũgima baba mũrenge betaiti yake baba ona irĩtu akora ihenya na mwana witũ Mwathani baba tũtherie nakwo kũrĩa thikũ ihũĩte mĩkora baba menyerera baba mwanake o baba ndakanahũrwo ngeta nĩwe mwĩhokeku ene ũrima na homega ũmwe hinya baba mbeca nyingĩ ndũkamũhe tondũ wamũhe mbeca nyingĩ baba nĩakũnana Aithe ndiakwĩra we ndũiguaga wega we nĩkĩ wahagi mũtumia ũcio maita maingĩ ũguo asa nĩ usanii nĩ creative no nginya ũkorwo mu creative mũno tondũ ũngĩthaka kĩndũ kĩboya andũ ti mũndũ ũngĩkorwo ina interest na kwĩrora ithe nĩũratheka we aya kanyamũ kau karĩ gatene mũno ta gũkũ kauma kambere ketagwo ũkĩati gũkua ndakandĩkĩte ngauga atĩrĩrĩ ndũkanamenere mũndũ kwaga okay rũciũ ndũĩ rwake ndũĩ rũciũ rwake Nikire uno ngiona Kĩere andĩkĩtwe mũndũ mũthĩni andagia tũmandathi nĩ enda warigia kĩrĩ na ithe na nyina ito ndiho no mwana kĩo ndarĩ na indo no mũtimia wakwa ũyũ rĩ ndarenda kamwana karĩkũ tondũ warigia nĩ wakore no guo nĩguo kũhana kinya ũmũthĩ ũkoraga tondũ we wĩ mũthomu aciari aku matirenda mũndũ itarĩ kĩndũ na indo citikĩrĩ moko na muoyo ũrĩnda atĩ ndakaheo mbeca nyingĩ ndakanane hau tokire hau batigite ko mahanjam mamrako mothe ri ni ukoragwo hariirie kan no guka mokaga no nginya kindu kia mbere ithu nyamu citu comedy citu ri comedy the most ciakwa ti script no ni rira njikaga ni guideline ndithondeka guideline ya kiria kogwo eko na ciakwa ciothe mithako yakwa thongi mithikiriria njaragia horo wa micii tondu thiini wa industry no ugima horo wa mucii marketing ni we nduri kuwe
haya kuri na ngindiro nete rathiururuka wahoyagirwo ni waturitie maru ndi mukorino Ndamionaga social media riu ri niki giatumire wende mithako wamenyire ri wina taranda ya guthaka mithako iyo ya mathekania 1994 tondu ndarikia cukuru 1994 ngiambata Nairobi ndoka guku hindi yo ndokire Dandora kiragitheka mundu makora huta tiri wa kioro okire kwao rigukwira were ndoka 94 Dandora ndaikara phase 5 ngihurukaga kou gikonde mundu ngiambia kunyitana na njama icia miako ndi mundu agikamenya hainya mucitagwo riri stepping stone niguo yani tuhiga twiho turangagwo no we ndumenya akororathi tondu hari kindu kimwe Ngai akwahithite mwanadamu Ngai akwahithite mundu destination ya mundu kuciarwo kurua kugimara kugwothe ni tuwi no kuria mbere guti mundu umenyaga ona ero cigu taki mundu amenyaga ko wiki riu koguo kura guothe ni kugeria mundu ageragia maica ugeragia hari mundu wimbo munyigai wanjore gugatiriri ndekaga maundu mau rucini ngigeria wega na wagiriru no Ngai ni tumenyaga kuria aguikia koguo 1984 ngiuka ngiruta ngawira mijengo 94 ngiruta ngawira mijengo ni ndi fundi munene muno wa miako ndikothi nyingi hoi ni ndingirarira ngiruta nyumba cia ndoro cia ndoro mahiga cia ndoro ndiaga kamu ciendeyo haya ngikirutanga ku no ndi harakati iyo ri my brother uria mukuru ari thini wa ati koguo ni okire muthenya mwa kinjira atiriri hindi yo mundu ria maruta ira nake ni akorirwo akuo etagwo Gituanja onake no mithekano Machang'i Machang'i ni my old brother haya ithuii gwitu ri turi hena kiheo kia wana by the way ni muhanaine na Machang'i yes riu ndakiri thiini wa atiwe tondu agiukite mbere riu kandi marutaga ira nayo pass ya pass etagwo Gituanja ari muikamba no ndungiamenyire athaka comedy cia mwoki muno ndio my brother okire 1996 akingora akinjira riu ri nduke tugeragio uyu wohota gukorwo talent yaku niki no ngigithie muthenya mbere ndirikanaga twathire show imwe yari kundu gwitagwo Texas yari andu moi Texas 41 $1 kwende Texas ya mulimo acha no kuria thite mulimo muno na thite mulimo kayore Texas yari kirafu gitagwo Texas kiari $41 alright by that time ri twetinagira mikawa-ini let me gutire kindu kiritu ta show ya guthakira andu makwiroreire stage show matigukwirigirire my friend unaona tau kwina show ici tuhuraga cia TV kana show ya kamera tau turahura ithuii tau kamera ndahitia ri unjiraga cut ngakwira ikona nona no stage show umenya wakora andu ngiri imwe makwiroreire umahe horo koguo ngiteania ba ko ndu mo creative ko twist maundu nigetha andu amakene no rihitwo nigetha andu marie mukawo nigetha yo heo mushara ko tugitirindirwo kuna mathina maingi ruri hari kindu kimuni ndendire muno ndenda hurire so ya mbere ri kigoro ni mahani appreciate magitheka kigoro ni matheka ngimenya koguo hari kaundu ndinako ngioka so ngikona interest ngiaga kwamba kuona mbia riu ndionire mbia ni ndambire kuona ru talent ino ithini wakwa ri niki giki atuma njariria no hindi yo meto thakagira ira andu arevi murevi agatia kunywa joy akenge murevi ugakiria andu magakira ki ngemenya hai na kindu riu koguo ndathire na mbere na guthingata talent yakwa na ungienda talent yaku imenyeke ndukambe kuona mbia ungiona mbeca my friend utiaga focus kiu nikio mahitia mambere mambe unjithi ati urenda uke utonge umuthi ugure ngari umuthi wake na gutire mundu uma na iguru muti iguru gaikuruka wanjagia na thi kahora graduate o kahora koguo ri ithu tiambire kuona mbeca by that time ndaheagwo 100 shilling per day igana ria kire mbeca nyingi tondu ndirikanaga ndakiumaga ndathiaga Texas na ngathi kirabu gietagwo Thailand githura 45 by that time kai mwari agathumu ni ngari ciakire muthuvari cia Kenya bus twareha kuma $1 ngoka kinya Osops ndio ngaingira gikari hau ngathi na kugura thia na kina 5 bob na ngahura so kule tha 8 cia tha igire cio tuku ugakora 200 ngarikia tha thita cio tuku
ngakuone ngari cia security tondu hindi yo githura igetago gia cuma gutiari ngari ira ndungionire ngari ya security nicio tukuaga cigatute hara Kencom thita tumite kuraihu ona tikihota ngaiga no urathondeka ki tumetoka mbali oi ngai tugoka tugateo thita ugakuo ni bathi yario ya 36 iri ageragira Jericho Burubu yahataga levi bare ya Jericho yarikagira moto wani ona wahuranagirio Niarebi yathi yekirumanagio bara na ni yahinga murango wa thua mutigacuhuke no nginya mungiumire murango wa mbere riu tugereire mathina-ini maingi Ngai agatukinyia hau riu ri hindi no ni uraikara kwene kana ndi ndakomborete kanyumba hindi iyo no by that time ndambire guikara kwa my brother ambia kinjo tugikaranga nake my brother ri agire family ri ni no nginya nayo ma set free koguo ri ngikihera ngithi giceria kanyumba gakwa self confusion kanyumba weka haka no guo we ati mundu ariko ni amenya my brother ndeku to ni rona kufuria ndigina na nigina kidogo na nuko niwe twetekeje kurugira nja tina gas na misakwe Nairobi kwa tumetoka mbali na wainoka ugatisha muno ni nainoka gicagi ugako iconjo we wa Nairobi no ke mundu ekaga ri iyo ni thabari uthiagira na mundu othe utari history my friend ni akonaga thina you must have a history no nginyo ko ina ka history kega ka life nigetha ugikinya hara wa utinduka ni mundu tuona wana tutherete guku ri wana tuthereira Nairobi ri my friend tumesuguliwa tuli akumuthe nego kumutho riu ri ni hawonire riu ni ukwa ndanduka ni haria waiguire riu ai at least the year 2000 mwaka wa 2000 nirio hindi ni tuoyana na my brother tugithi kirabu gietagwo Hooting Bay andu magiririka na Hooting Bay yari hara muigaini uingira hu thiini kwa Mr. Washira kundu ni twathire tukiform ru group tweko uri nirio katiba yanjirie kwandikwo ni andu metagwo Asparagai the year 2000 waririkana koguo ni kuo kongamano yoka go Hooting Bay tweko tugikara tukiuga atiri katiba gucenjia ri niki tungika tumuvu na kiwetha giki tukirana atiri katiba ti thuru ari ucenjia uri okwiciria so tukiandika script tukiandika script yetagwo ki katiba ti thuru by that time the twanyita na brother ya Whispers the late Whispers wa Mutai etagwo Richard nake kuuri ni ahetwo wira wa etakorora horo wa usaniko agitunyitithania na Whispers twaikia kwandika muthako ri umenye ithu tumite from bush tumite githaka riu ni tuoka ithu by the twetagwo bush comedian ithu tuyendwa bush tuthakaga nyamu ingi tofauti na andu okay tauga icio ngeja tuthondeke kanyamu twina muire tule na muthuri na kiha twithondeka ka script yako kimwe na mwikona nona we ni moro wakwa we muyo tuna flow kale na kile na thimu gatiba ti thuruari gatiba ti thuruari riu thinde twi director ni ndo ni tu kindu ta kingi nikenda koguo ni gwaka nyumba no ti ngite tukirehero mundu witagwo TJ Gathwe ni ucio nake no ari director ni director wa Whispers kule wa mu director gira nyamu ciake riu agioka akirora muthako witu akiu direct tugithie Whispers theater yari ha Citlazine iyo kitambo director ndo murari gwaroka gwika ati aroka ku direct ndo na ithu enye tuli kiria twi ma directly ithu ma directly ario tugithaka nyamu itu neki waku wega andu aria manona nyamu yo script itu thaka ira mikawa-ini nituthakite Moffat na Nairobi tuthakite Pivot na Ikuru Mombasa tuthiete aria meroragira show yetagwo Katiba ti thuruari yekinde the best hau ni ndanyitire cingingiri 30 ngiguruka ngiri 30 ndainoke ira ingigura mburi amya ri hatire ngiri 30 ukagura mburi igire we oi aya tutairie muno ngiri 30 ndanyitire ngiri 30 mabatha mwaheirwo kashi ati kashi Mobala donye kaja twena ka box ga sumo gwekera iga kindiro ikahigo ndauga menyerera rwa ndana ka ngiro wa nduku Kihoto ni ukonina Ngai ngiri 30 na ndaturite ndehetwo cingiga na 50 magana meri
muthako ucio tukimake mbeca cia nyingi muno twathiaga Mombasa ukambata na ngiri 20 ugathi na ikuo kana ngiri 15 Oh my god. tugikorwo twisa now in the year 2003 riu niho ngurehere uhoro wa production ici mukwirolagira kamuthako kau ona hau getagwo uketi gukua indo no ria hana na mbemwe ngithii na mbemwe ndramenya kandiro kana thutha kau ndathakire the year 2003 Niguo. na nyitete mithako igana Eri. hari muthako wetagwo tigukene wa produce to ne githikithia gikimwe O giki. no watu produce ite wetagwo tigukene ona gwa produce to ne mundu wetagwo JJ Gitai Bishop no wa produce ite no wa producer wako wa nyamu ino riu ni kira timithako tundu twako twambe produce the year 2003 na 2004 riu nyamu icio cioka ri titwaga gukumenyeka ni andu ingi meciragia atiriri Kihoto ri Machang'i ri Warigia ri Kiheo ri Ni anaku. na njaga ri turokire mwaka ucio kuria tumite kuma 94 na ku tumite kurahi muno koguo ati itu yari thakame-ini guthakira refi riu tumenya nyamu ino twokire guthakira andu me micii Ati directly no. TJ gathwe agiuka na gikuria matuhe kona hadi time we tondu menyete ku directwo na gukumwo no ndi hapo action ogoka Ukona tari gutari. na rura hayo character wayo character ya dagitari no ginya perform like a doctor ni ndi dagitari ndi daga mundu Haya, reke tukiatiriri. Yes. Ni ukugia mundu. Ni ndiakigeirie andu amabatha Ndi muthuri wina ciana icio ithathatũ. ni na my first born ni mutimia wakwa na inje kiremo andu kiremo oragira andu moragira atiri ubatie kumenya your first born ni your wife tondu mukiona na mwana Asa. katika kile kaire tuka first born gaku Niguo, na kuria gwothe wagithiaga ni kwagithia nako out Wow. yes Na hokaga atia mwathia out mugatiga gutia out. ni urimu Ni ni urimu. wakoro tuthia nake No muthiaga? yes Hutia haha. linga Marega. andu kwasa ona introduction ya gwika mutimia aku introduction ndivete kuga ati oni mutimi oni mama ya gwakwa yehi Ugaga atia? oni my wife Wow. my huthira na akoni sweetheart Na be. na kihuthira icio although ube no je kuhuthira motori kaya korere ho my first born yarikitie form 4 Ari ni aretwo be. koguo riu ucio na menya nginya kori nginya gitagwo be kuria kwa ni muiritu ndi yake ngira college na second born na keri form 4 koguo sweetheart tuge sweetheart Niguo. kana my dear Niguo. yes Ukumuruta mithako-ini? ucio ndiarutia mithako-ini wakwa hari urimu ungiruta ni ute mutimia artist-ini riu murikiaga nyumba muria kwanza ubataye gucaria mutimia ona atari na knowledge ya ati ona hanini nigetha agako understand mugithondeka mucii ndakoe comedy No riu ndireciria atiriri ta riu nie ri ingikorwo na mundu utari na kuria ri ni ekuremwo ni ku understand tau we we no hikio ni mundu tari wa media yes no Wahikio hikio ni mundu wa ni media kigio my friend hikio ni cameraman agihuraga mbica muthenya riu ari kuhura mbica muthenya na gukuruta mahitia we ndunekira makeup wega ndu andu ako niguo mekaga andu akire we tengeneza nywele no ungihikio ni mundu wa wabici na kuria ungiri ni agutwika fan riu uri ka entertainment kuri haya ukinyite hana kiroto giaku ni kiriku ni hau ni haria nginyite ri ndikiuga ati ni njuru ati ni njega muno tondu ati ni yo nginyite hau nginyite akanyamu karia ndiraga ni ati niguo na family yako haria kinyite ri ni ati although for now ndikoretwo ndi thiini wa industry muno no ndio kucinia maji niki wikaga riu to wira riu nduta biacara we tuthekie we na niguo kuruta ni wira we mutwe tondu ati ni kindu ciragwo nakio ni intellectual property ni kindu ke thiini wakwa na gitingiuma no amenyire githungu mwagia director askaf Nairobi ngeragiria kindu kimwe Nairobi umaga gicagui makanika ugikinya guku igakwira watura ngari cia uka utari mutwe thio gacine mbembe ukauga ati anga ndathomeire nga marketing and sales ukwero uka market biacara ciayo yukendie nguo gikomba egaruragia Nairobi ni mwalimu haya reke twambe tuone feedback nigetha turikiririe yes
Njetikiria igore tondu reke gwire Kihoto ni ekunina. Hai Veronica kuria ni uguthoma. No gothe guthoma. Ni neighbor yakwa gicagi. Ni neighbor yakwa gicagi. Murie ni atia magiteithania na andu anini gicagi kiagura aria mena iheo. Riuga efero ni go ni kumwana. Ukigwa mundu agwetagura ni haitu. Ocio. Baloma. Boriria wagicokirie ri. Matiagicionaga. Bori watwarire kwagura. Izike ndiakeheire mukuru wako gicagi riu tu wake wagikirie ria. Ngigaia thia kindathi mangiona ati kumbe kirathi kira ndirathi tikia bori. Reke ngũria atiriri reke tugithie na mbere reke tukorwo tuthome ndiro ni director tuthome mundu gwitwa Ibrahim Muita kauga kuma maraba boda tamurie wana agatigari njoerere we Muita aya maraba endia indo boda tia mehe no geithika muno Muita we mundu wa goro ithuii haya yes ucio ngira keruga Mirimari agwa he is the best Murie arutaga ko material riria ekwandika ithako ni ngai heanaga ni ngai niki second no nginya ukowe mundu wa guikaraga kulirate na andu ugathi ko tauni ta MC ndathi kwenda thi MC ri ngona behavior cia nego Hilda Phil nego theka aratheka akoragwo muthaka ogwo he is simply the best at we very handsome nego ciaro am ciaro aya nyende mutukanio wa Mwembu na Mugikuyu Nuko no akiona mchanganyo uliona ladha. Yitirira. Ati uliona ladha? Pirisi Miero kwa Kawaboi, one of the favorite Kikuyu comedian. Ona dire ndamuona atari mukuru. To character my friends. No ginya wekira thini. Yikeja muciona ati hakaga guku uguo ri. Twihakaga nigetha riri tuko twe different nigetha tuthikiririe. Tu andoge muno. Ati uliona ladha? Uliona ladha. Turie tumwite. Na kamweri ka ndaciaritwo ri, ndiacie tukamwerikia na mathina. Ni kariko. Akwi Dithemba. No songi he. Ndungisongi ha? Ndungisongi. Ko yakuguthinjwo. Andu a Januari. Oira. Mahiga. Kaumaga kairu ne kakanya mukombo. Begotire mbia. Leure reke tu kuri undu na ni weka wega ni guka muno by the way. Andu manyandikagira atiriri. Wakeci ni tukanaga ni uguo wira urutaga ndi muthaki gwambiriria kundu kinjoe ndware kuu kwanyu ungimwambiriria kwi mathina makomeho na ile ndihena history yako kwa tumite talent yaku tiga umirutire nduga go splend it out uthie kanitha-ini uthie kwanyu itura wabe umikurie na kuu no tukoragwo na ithina challenges icio uyu wa mundu akuhurira thima kwende Kihoto ndikoragwo ri muru na nyamu ciaku ni ndiroragira mai no tuke tuthakage nawe ngera ndo ni ndithakaga wikaga atia kuruta wira true ungithaka ungihuta muno urothaka nini cicio sangi ni wira nduta niguo wira ukafocus wira uyu ri ni ugakuhe kindu second ko mundu ciaku atiri intendeke wa mithikiriria ri tioke murute wira amenye talent ni one mbeca riu ni handu ingimoragira one mbeca no nagwo video yes nyonage TV ona ndimetaga by the way ndi andu ingi muno tumetaga extra thiini ngioya nyamu yakwa koguo no njikire extra ta 10 mahitukire hau ni mwega wona ka TV then ndo rekene ukekire na riu ndi na uko disappoint no ri fan yakwa okay ngakweka party ukihate hau nja riu na ngwikiritwa ini wa kiuru haya twaririe riri andu aya matete muhoko mbeu njithi muno na ni ndaigua kiaria wega muno by the way ngai akurathime tondu matirenda kwimenya marenda kwambiriria gwaka nyumba matiui wage marona ni ndironekire kwambiriria ha matiui ndanaruta kundu ngaga kurihwo mbeca ta maririe kamera na mbemwe uria ndingira mbeu njithi niyo kindu kia mbere ni kwiyenda kindu gia kire ni kwimenya na wimenye we wiu na second umenye ni koko urathi tondu mbeu njithi ni thiete ringi gakinya handu mwanake ni athomithio ni aciari na ona arikia cukuru no ndarenda kumagara athia kamenya atiriri ni atia agithondeka life yake hakiri ciake ciothe ira focus na aciari ira focus na kanyamu kare ringi muciari nako ni wega umagare na waumagara umenye kuria wathi gukorana na thi tondu thi na yetereirie andu atia mostly youth thi mwetereirio
koguo no nginya uthio kimenyaga ati ni ndathi ona ko ni mbeca ngomba kuingira maratathi tigana ma cukuru muno maratathi ni ukurikia no heo na degree ndina andu mena degree my brother nyandikite gwako wira-ini yes koguo no mundu ucio ndamba ku focus maratathi aramba ku focus atiriri niki nguona umuthi kingita kuikara metha-ini ndie rucio rwakwa ni runene gukirwa umuthi na ndugetukani na maundu maria mekuo mathi thi ni rahanyukanye muno na yuthi ugakora ringi no ingira ndaini cia kurevia ugakora ringi no ingira ko ithu twanyuire ndawa cia kurevia umuthi ndingire ha utingire muta Kihoto na tikuga ati ndingienyuire ciakire kuo Dandora ithu ndio igwa ndambia guthie mtaa wa Dandora ulikuwa mtaa mkali ni Talendiba kundu kuntu kuwa huragwo ngeta wiroreire ndu makwirorairio niguo ndongerie na thimu koguo we muyuthi wake up niguo focus rora mbere Ngai nake aguguteithia muno talent yaku ri nayo ri mirute na nja Kihoto wi mundu wa biacara na ni ndwakiona uria gikuyu tuhinyiririkite atongoria itu mathire kiereweke na takataka gutire mundu urenda gututhikiriria wanjiku no kuhuta angindiraiguire marahurwo na gukuthika ndukiariria atongoria itu riu ri atongoria aya ri ni matukuire wana biu muno na riri tunogete barathi ungi bundu ana mikuithia murigo muritu no iguithania mirigo iyo niguo tondu we warugamire wako ni gavana gikirugama akiuga ndaingira ni ngamwikira 1 2 3 riu umuthi ni bara wako ta Kiambu ino ri inde ndigukionaga kinya MCA ni bara iko wako ni Nairobi ino ri gutikiruteithagio mai marora thiku ta icio tauni thikara githwa ino akora mai ni morute thiku ta inya na nigucokeria MCA witu mundu gwitwo MCA witu mundu gwitwo wi hau wa githura ikia 44 ni twari rora ni ngiakuririkana ndi muteti koguo ni kinindikaga uria second ni kindu kiria ndingira wa Kenya ndio twihokei Ngai wacuthiriria muteti ni mawe ni ukurarira niguo ni ukurarira haya thengio muno Kihoto ni undu wa gukorwo ugiuka wina kaundu ka mwico ungiduga kiwenda riu kaundu ka mwico karia ngwikaga ri ukunjiteithia ki iyo kiu uko ni kiweka ogo ngeithia andu koguo na ngwihoya atiriri no ngeithia andu igana ndrai na uthoni wakwa mweri 20 yes ona kabongia kinjitite beto ndingira gwitire mweri 20 wa kana ndugicokerwo ndari kugura kaitu kau gakwa ndikendete muno mundu guciare ciana ithano ri kiheo na akamarera niguo angi marora ai getagwo atia Jude wa Jiro wa Mai ndugikari Jude wa Jiro wa Mai wi Githurai I love you babe Mungu akubariki sana kwa kazi uliyofanya tiga niwe ndingihana u niguo yes urenda kururia niguo njoke ngeithie arata akwa muno he muthuri murata akwa muno itangeriganwo nike witagwo Gicuki wa United Paints may God bless you so much he muthuri witagwo Gathogo ekuria girigiri ni murimi njorua ubarikiwe sana hari kande gwitwo mwasi wa nyamu igwitwo wina gabuku Musa Electronics Musa Electronics yebu ndakugeithia mwangi wa best choice haria Equity Githurai na TV Arendia may God bless you na inyuothe muri andu goro muno may God bless you amen thank you ni tugukorwo tukiaranira ni tukwihoka turi chamanagia oha tugagira na undu ungi nyamu ici cia kwari I have production ndina production makiria production 40 mugenda gucietia mungikionanagia guku gucietia Jehova we mwathani wakwa munene Jehova cothereria ni ndungata itagwo Kihoto baba nie njui ndoka ndi mbere yaku mwathani ndoka ndi mbere yaku mwathani ni njui ndina mehia matune otaga kaku punda wewe kiorimu amora ni Kihoto ara woka oya kiongi ni rogarithia ndiragerithia mehia moya tene mairo ni tono ni mathuku mwathani weno tigana pale no ngereria bana ndenda utharia ibuku-ini riakwa ngoma Ngai ndiko kwa ngoma ni kure tuire oi mwathani hau muno ndagucaitha cutheria miaka yothe ndithi mwathani Ngai pat kumania na mothe baba kumania mothe mwathani he kanitha baba ndetungataga na uthingu ni ngena kanitha ndungatage Jehova hau ni wega baba onekere acirika marĩo magĩrĩria ũthingu na wagĩrĩru ona kona wegaku niĩ ndikwenda kanitha ona niĩ kanitha na kaihũreka tagakanyonaga Nairobi na kena gakoke na instrumento na ainiandarama na ngita nĩ wega mwathani wega baba tondũ nĩ wahonokia tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani twacokia ngatho ati kanitha kona instrumento wana mundu bunda mahoya na ndu kihorera uhorere no thia hathiriri
Comedy need to my Awe friend. umagara. Kanyiruke. Ni maundu mangu ndarikia. Nathimoi. Barikweni sana. Asante. Na Kameme TV etule. Amen. God bless you. Thank you.